Mucemanio wa arutani a thukuru cia muthingi wa o mwaka uria uretanitwo ni utongoria rubongeni rwa Machakos urarikireirie na kithagathago riria arutani acio mararegire kuthikiriria muigi kigina uriorokete na riboti ya gutariria mabuthiro ma mbeca iria irutagwo ni arutani acio cia mwaka uyu. Kuna uongo mingi sana na tutakubali kufanya nini? Is this the kind of document a person like you as a treasurer of Machakos Scout you can prepare and bring to professionals like us? It looks like a document prepared along the street by someone who was in a hurry. Makitharikira atongoria acio na miario maiyuritwo ni marakara arutani acio maramenereirie utongoria wa kiama kiu makiuga marenda mutaratara wa kuthura atongoria ucenjio na ibenya o uria kwabotekeka amu uria urikuo wa kuthura atongoria mathuragwo na kimenyano. Can we have these prorata delegates elected like any other delegate? Yes. Let them be in the registrar, the registrar of trade unions register. Ibida-ini o riu arutani aya mugite mabata ma arutani a thukuru cia mithingi matirarũmbũiyo makiuga ona thengia wa gũikia makaya ma arutani maribagwo mbeca cia kuruta wira kundu kumu na kuri mathina makaya mao mationagwo utheri muthia-ini wa thiku. Lakini tupewe ruhusa tufanye governance. Ona gukiri uguo arutani aya ni makathiriirie komishoni ya kwandika arutani TSC thutha wa kwandika arutani eru 1370 kaunti-ini ya Machakos. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi wa Dia wa Muriithi.